Ũngĩthomithia mwana, wathomithia community. Na njuge no njĩre thirikari guoka nĩ kuoya ciana ici, tafadhali nĩ wega kũrora, tondũ mwana ũyũ ekĩrĩte effort kinya agakinyia marks iria akinyĩtie nĩguo akahota gwĩkwo secondary. Ũguo no njuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩkorwo na waragania, ĩkorwo na waragania thĩinĩ wa gũcagũra ciana igĩthiĩ form 1. Ta rĩu gũkũ Kiambu twĩna thukuru nyingĩ mũno cia national, no ciana iria ciĩkaga wega gũkũ, handũ ha kuoya national ici cia Kiambu, ithiaga igaikio kũndũ kũngĩ kũnene mũno, na thukuru ĩyo warora quality yayo ti ta quality ĩrĩa ĩ gũkũ Kiambu. Na tondũ aciari a Kiambu nĩo mathondekete thukuru ici rĩ, no twende thirikari ĩgĩka selection onayo ĩmarore na ritho rĩngĩ, tondũ aciari nĩo makire thukuru ici, nacio ciana ciao reke ikenere thukuru ici. Na njuge na nĩndaigĩte na nĩndĩraigĩte nĩndekĩrĩte wendithĩria ũcio, ngaiga thukuru ciothe cia county thĩinĩ wa Kiambu, thukuru ciothe cia national thĩinĩ wa Kiambu, ithuĩ twĩ CDF no tũrute mbeca twake irathi igĩrĩ nĩguo ikorwo i thukuru cia day. Thukuru ici ciana iria irahota kũinũka rĩ, ikahota kũinũkaga thukuru-inĩ ici gũthoma ikĩinũkaga, na ikahota gũthomithio na arimũ aya me thukuru-inĩ ici, nĩguo ciana i take advantage ya the high standard of education ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa macukuru maya. Nĩ kũrĩ na rĩu form 1 selection ĩrĩa ĩgũka, ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũkwenda kuga to ũguo twĩkĩte wega na andũ aitũ mageka wega, ciana makĩoywo mathukuru kũringana na performances noguo mekĩte. Na no tũhoe tũgatiga discrimination tũgĩtua kuoya ciana. Ciana ici nĩ ciĩũĩ, akorwo niĩ ndanyita 400, nĩ njũĩ thukuru ĩrĩa, thukuru iria ciĩtanaga kũndũ ta kũu. Tũgakiuga ciana ciothe cia Kenya ikaheo equal opportunities, na kũrĩa mathukuru mangĩkorwo marĩ manini, tũrauga mbeca ciarutirwo kũrĩa igũrũ igĩikũrũkio macinani, nĩgetha atongoria mona kwĩna shortage ya irathi.